na nä gå tunywo niä nä ndatunyirwo ngå gä 160 iria ngenaga tuthi tå gå gä ka å rä a tå gä kaga arimå tå gagä cainä karåni å gagä thiä å gakä oya råni kå rä a nä å rä a tå gå ra kä ndå niä nä ngå raga indo online na tirä mwe ndanagå ra kinya indo cia goro thä inä online må tumia njå ragia atä indo ici nä ikå rehwo ngamwä ra ona nguo cia gwä kä ra ngå gå ra na online Wednesday muthenya rũcinĩ ngira mutumia wakwa ikatiriri hariria tå gä thiä nawe nä hendaga andå magathi na mena mutumia nä tå gä re ndå thiä nawe å kä one mutumia nä kå mwä re hariria kanda ä yo ngä må hå rä ra thimå ĩni na tå gakua mbä gä ga cia nduthi ciå rä te mbagi nä getha njå kä ndä må kuä te ndegå kä igua wega mwarimå atangä gä tunjwo Wana to mwalimu atunye soko. Nĩ history. Mkiwa mmebarizi. Ni kubarizi bwana. Pikipiki nakuja. Kaja ndabitaga peg. Ndio ndio gucibitaga. Ndabita ndui. Peg. Kwaja henetie menyiri meterere thainya megũkorwo me hau. Nyiri na Nyahururu ti haraihu. Nĩ andũ haitha rĩmwe na nuthu. Nĩ ithaa rĩmwe na nuthu. Tene hĩndĩ maraita nduthi Nyeri merekeire Nyahururu. Wapi? Ngugi nĩ twetereire akigira na tigo tunyo ratunywo na ningi muria o atunyo ndatunyitwo ku no ngidunya mundu metani anduje pebiri makurie ni yao pebiri ni ya Boya Limited Company ona dikire na message iyo ndagutumagira Ngugi Boya Limited Company kedna message iyo tabirore 120,000 sent to Boya Limited account ni 07 iyo ogituma account wekirire namba ya mundu ucio to niguo maugite kuringana na Boya Limited Company ri utumaga kwi account ya mundu uriku ucio no account iyo thine wa Boya Limited Company no bebiru ni yao ndungituma mbeca icio straight away no utumire through Boya Limited Company. Nindakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa ni uthite na mbere ukoro kigacira thiini wa maundu maria ukoretwo ugika ni njito Ngugi wa Karanja MC mubui wa Mbare ya Marigu ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ukoretwo ugusubscribe no gishare no ga comment nigetha gutigira ati ni twathi na mbere uko tukinyite na njira ya mwanya muno tugagucokeria ngatho cia mwanya we ni wotutuite uguo tuhana tukurehagera ngano cia ugutara ukuhigia na gukuonia maundu makorwo makigerera thiini wa uturo nigetha ukorwo gitaũkwo hihi ona ikorwo we uragera maundu mariku ni wega kwihuria na ukamenya ati maundu maku no mekwagirira na maundu mothe no meguthi na mbere makigacira rugano rwa mothe tuko tukiaraniria na muthuri murata wakwa muno wanagera thiini wa undu ikana hihi we ni uri kora thiini wa giterenge gia gutunywo mbeca na njira itoikaine ndikana hihi wanakora hihi ni ukonetwo mbeca na ukarigwo hihi wakono na njira hana atia rugano ngwenda tuko tukiana muthenya umuthi tuthikiririe na hihi no tuko tugetha kihoto kia rugano ruru na tumenye ya tukota guteithia nigetha tuhote gukorwo tukinyukia na mbere handu na hamwe toko Charles Kahari twakunyita ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi uthikiririe na tukwenda kuigua woni waku karibu sana. Thank you already ndakumenyithia mugeni witu ni arikitie gukinya ni murata witu na ni fan wa program citu wi mwega muno karibu sana. Asante sana guku gwetwo kwa Ngugi wa Karanja gwetagera gukuona urakiambia gutheka tutakiambia no hariri Ngugi ndi fan waku munene muno ni ngenete kuria ngoragwo ri gutikoragwo na horo uyu wa maundu andu aingi mona mati horo wa maundu ma YouTube na ki riu ngikwirorera ri na uria ndakuona umuthi ri mundu agikuona no ecirie ni mundu ungi niki tondu uria ndakuona horerete ri mundu angi ciuria icio no uragia Siariro rajoka banki kunyoga banki no ni ndireciria atiri kunyoga ni uru tiga ni uria hemujia warehire haha na ni atuteithirie muno tukimenya ati kunyoga banki ni uru I didn't think that ni uru riu ona ni ngwaririe horo wa kunyoga banki na nona thaisi niki andu magurukirio andu makigurukirio aiko mundu raikara uguo handu no wikare uguo tari we wi mwalimu uguo ta student wa university ukona ena wasi akauma Ndiona nä kä ndå magaciana kä oro igathi igaikara rä u nä ngå coka gå thiä na nä ngå ciarä horo wa kå nyoka makä igathi igaikara mwana å må tå mire ndagä 30 ta rä u hä ndä ä no kå rarä horo wa KCSE mwana nä athire ikara kä oro makä ria ndagä 30 kinya no tå må gä rire kå kå nyonga katarä kå nyonga
no kaini ndĩreciria nĩ mehia ĩ githĩ nĩ kĩo andũ magũrũkĩte andũ magũrũki in fact no nĩ nginya andũ mathiĩ nginya depression imagine ngano nĩ ũkoretwo ũkĩona iria tũkoretwo tũgĩka mũno nĩ ngoretwo ngĩona rũngĩ wanona tũgĩka rwa mũhunjia ũrĩa wĩrĩgĩte gwĩka gwĩta haha wa kũnyonga na wa mũhu mũno wa mũhu nake ndiakĩroria rũgano rwake nake ngĩona nĩ mũndũ mwega nĩ mũtumia very fun niĩ ndiuga mũtumia ũyũ no ahote kwaria gĩthũngũ toria ngĩaria gĩthũngũ niĩ ngĩbaka rũgano rũu rwangenirie mũno na ngĩgĩkena mũno na nĩ ngenete ona nĩ gũka channel-inĩ yaku na ngacokia ngatho mũno nĩ ng'ano nyingĩ kinya Karo the health coach nake ndagĩtũteithĩtie ũhoro wa gũikara na atumia ũhoro wa gũkiura na ihenya tũtige gũkiura na ihenya na gũitana ruo nĩguo njugaga ngiuga nyoka binga na ndĩmuonete nyoka binga na ndĩmuonete acio nake ndingĩmuone ũcio nake ũmwĩre acoke kanitha ndĩmuonete mũthaithie acoke kanitha to kanitha nĩ kwega nĩkuo tũtũraga na nĩngĩhonokete Jesũ nĩ mwathani amen karibu sana asante sana gũkũ tuikaraga twĩna ma stress nakĩo tuikaraga tũkenete hingo ciothe nĩgetha tũtekwo mũtũrĩre nĩ mũritũ life is very hard by the way na rĩu mũtũrĩre wĩ mũritũ ũngĩikara wĩ very serious rĩ maũndũ no makũritũhĩre nĩ wakĩona Charles Kahari ndwakĩmuona Kahari nĩ ndamuona nĩ mwanake mwega githĩ nĩ mwanake mũnini ũyũ nĩ mwanake mũnini ndangĩhikania naguo na ndakorwo nĩ kũnyonga aranyonga karakorwo nĩ ahikire wekwenda mwanake kaba gĩa hiki na no tũkene mũno anake magĩgĩa na hiki rĩ tũtithũraga mũno no ndagakĩgĩe na ingĩ tondũ noguo mũhuko ũgũkwenda ũkorwo mwandandũku Kahari ndakena nĩ mkwenda mwanake mũnini mũrũngarũ tani mũraihu tani ndakena mũno kũmenya Kahari na gũka gũkũ kwanyu ona Karo nĩ ũkũmuona nĩ gũkorwo haha Karo nake cio nake nĩ tũtarĩte mũno ũhoro wa arũme na nĩ aragia ũhoro wa mwĩri na mĩiri kũrĩa gwitũ nĩ mĩingĩ na ndĩciragia mwĩri nĩ ũteithagia andũ ũguo despite nĩ ndaiguire mwĩri nĩ ũteithagia arũme na no wega nĩ wega nĩ ongagĩrĩra mahinya niĩ ndĩciragia tondũ kũrĩa gwitũ nĩ mĩingĩ mũno kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ mĩingĩ mũno na ndĩciragia nĩ ĩteithagia andũ arũme tuona nĩ hĩndĩ ngwĩciria ũhoro wa mĩiri ĩno githĩ ona nĩ ĩrĩ goro ĩkĩendio nĩ ĩrĩ goro ndi ahota kwenderia Karo tiguo rĩu makoni nĩ wenda makoni na mĩtĩ na makoni augire makoni rĩu rĩ ta tũgeithie no tũrĩ marĩtwa maku nĩgetha mwĩroreri akũmenye mwĩrori wa Ngũgĩ wa Karanja ndakũgeithia ha marĩtwa makwa njĩtagwo Gacero wa Ndũng'ũ kuma kũrĩa Nyandarua niĩ ndĩ mũrutani na ndutanaga kũrĩa Samburu andũ arĩa mangĩnyona Samburu nĩ manjũĩ handũ hetagwo Gĩthima kũu nĩkuo ngoretwo na kũu nĩkuo ngoragwo na kũu nĩkuo njikaraga na mũciĩ ti kũu mũciĩ nĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua na kũu nĩkuo ngĩkũrĩire ngakĩrerwo nĩ baba na maitũ mũthuri ũcio nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ anderire wega na akĩndwara cukuru agĩthomithia mĩtugo na mbia maitũ ona arahurũka ũhoro tondũ nĩ ahurũkire 2014 na maitũ nĩ atũrerire wega tũreretwo tũi mwana mũgwanja mwana ndarĩ ho nĩ ahurũkirio nake na maitũ nĩ atũrerire wega kũrera mwana mũgwanja rĩ tiraithi niĩ ndĩ na kĩmwe acio meũkĩrĩa mĩtu ĩtatũ tiguo rĩu niĩ ndĩ na kĩmwe na kĩmwe nĩ ũkuona angĩkorwo nĩguo ithuĩ twambĩrĩria twĩ mũgwanja rĩ na kĩmwe nĩ kĩrakũgia rĩ sure maitũ nĩ arutire wĩra mũnene mena mũthee na mũthee ũcio nĩ agĩtũtwarĩte cukuru na aroke gĩtheka kũrĩa kĩrĩ nĩ atwarĩte cukuru na agatũrĩra wega tũrĩ mwana icio mũgwanja agatũrĩhĩra school fees na gwĩtuĩka othe matigĩthiaga ũndũ ũmwe kũrĩa arĩa makĩrathimagwo no Ngai nĩ agĩtũrathimĩte arĩa maitũ nao makĩgeithĩka me kũrĩa Nyahururu kũu nĩkuo mũciĩ kũu nĩkuo tũkoragwo Thamburu nĩ kĩ wĩkaga kũu Thamburu nĩ gũthomithia thomithagia na ndathire kũu gatene maitũ arutaga wĩra kũu wĩra wa biacara Ngũgĩ na wĩra wa biacara rĩ ũkoragwo wĩ mwega tondũ ndamũrũmĩrĩire ndĩ biacara-inĩ no niĩ ndendaga gwĩthoma na nowe wakirire akĩnjĩra thiĩ cukuru na agĩkĩndĩhĩra nĩ andĩhĩire cukuru na agagĩthomithia wega ndathiĩ ndarĩkia form 4 nĩrĩo ndamũrũmĩrĩire na kũu back in 2006 ngĩkũmũrũmĩrĩra na kũu nake arĩ kũu 2000 kuma 2006 agĩikara ũguo 2008 nĩrĩo twanyitanire biũ na maitũ na gĩgĩũka kũhurũka back in 2014 nĩ acokete mũciĩ nĩ ũndũ wa kũrwara arthritis
Riu no wakindwarire cukuru back in 2011 ngithi college na ngigithoma kinya 2013 ngika P1 riu thomithagia ndarikia ngikiandikwo na ku 2016 riu ngoretwo ndi Thamburu by the way. Thamburu ni kundu kuhiu. Thamburu ni kundu kuhiu kundu kwa rugari ona guku ndaigua tari kundu kuhiu ndi kana gukiheaga guku ni kundu kuheaga tondu ta hwaini kurairite mbura. Thamburu gutiuraga gutiurite kuma last year ku ni desert ku andu matinyongaga ai kore andu ni manyongaga mani ona gitumi kia ndicirie kiugo kiu gwikiriria mwarehire ndeto cia kunyonga ri ciana ona ndirecirie maundu maingi muno kinyogoro wi mwarimu ni ubati gucirora muno tondu ndecirie horo wa kunyonga rire warehire muhunjia cio haha ri ngugiri ni ndecirie ciana icio na Ngai nyongaga no itingigikwira tondu ni gutuma mwana agaikara ndagika 30 kioro niki areka gwiteithia kwa ndagika 10 guthire kinya ndagika 30 kinya ndagika lesson igathira ario kioro niki areka ali muri wira munene wa kuruta twina wira munene wa kuruta na ciana ni cenjetio na mitugo muno tita tene riu mwana 7 kana mwana wa 3 ukorwo ngiti undu munene cukuru ya imwana lesbians imuri ni ta kaundu ga kawaida riu aciari ni magirwo kurora ciana ciao muno itigagithukio ni andu tondu irathukania cio nyene ni ukora ciana ni iratuika lesbians ni ukora ciana ni tuikire gay taka mwana kangi kaugaga atiriri ngugi na no wega ngikwira ati ni wega ni ngomena mundu nigetha gitunga tunguhe ngiarara mena kauni kamenyeire na kamwana kanini ka miaka 9 Mudo kono cio ni horo muritu na wakora marakomania na the same wa makora cukuru-ini ringi ni imwe urakora the same school no kwari na murata andu na menyera ku ringi amenyere kundu kungi andu ni mekwenda kwimenyerera muno ona ciana ndigwira aciari atiriri memenyerere ciana ciao muciari ni atige kuhinga maitho na ni andu ni marie ma yes na igwa twakwira undu turi arimuri ithu tukorwo tuonete kuraihu ngugi tukorwo tuonete tukorwo tuonete no ri ngucokeria mutongoria witu ngathi ugwitwa Mr. Waweru nake wa mwirundu ni arumagirira muno kamiki sure undu ucio ni wina kihoto okay riu ri karibu sana thino wa tafari itu ya muthenya umuthi. Thank you so much na ni tondu wa gukorwo wi fan witu thank you so much asante fan wanyu ngoge ni de fan waku muno turugano twaku ni turuwagira muno thank you riu na beru rugano rwaku ni rukwirorerwo thank you muno riu ri gitumi kia uke guku ri hena rugano rwaku wiriga kuhe na ngigwe ni rugano ingira tugane na mwiroreri hitu kumenya hinya tungiteithe nigetha tuhote kumenya ni a way out niguo riu ri wekoria te thini wa wi ku Samburu wekoria thini wa giterenge kia andu aya maragutunya mbeca na njira hana atia ke twambiririe hau ngugi ni ndi murumiriri wa kanitha na ni ngenagira Ngai ni uguo na tikuga ati wi kanitha ndungitunyo ngugi na iko mundu ndari mwarimu we na kuga mwarimu uri wi mugi na muthomu ri tikuga ndungitunyo tikuga ndungitunyo tariu ona wi mugi no ukukono ngugi ko to gutunywo akari kauga kudona kega ri ugutunywo ndugu yangu ugutunywo beca ugutunywo kana wi mwana tiguo andu moragia na ni gutunywo ni ndatunyirwo ngugi 160 na igithiri atia riu ri ni ngwika uwi gakorona ndi Thamburu na ndirenda nduthi ya guthiaga wira ni weciria uge na gatuthi ndeciria nge na gatuthi tugwika uria tugikaga arimu tugagicaini karoni ugagithia ukakioya roni kuria waya karoni kuria ugacoka ugeciria uria ukugura nduthi ni ri thimu ni njega muno na thimu no itume utunywo ni ri ngagithia ngakirora andu aria makiendagia nduthi bajaj ndendaga kanduthi getagwo bajaj bajaj ni kega muno na gatinyuaga na gatigo kindugia muno tondu kuria ni mahiga-ini no akigwa ri kanduthi gaka ri ukiamba ukimenya ni gakari kanduthi muthemba uri kurenda bajaj 150 hindi ukugarira mutumia ndugu yangu ni ndirare hindi ndu gukiaria ta gitanga mundu meona mbeca ndu yaragia ta gitonga na kanya mundirenda kure mundu meona mbeca muhuko ndi gitanga hindi yo ndikena 200 ndigukia kanya mundu ndirenda kugira na kanya mundu ni kega na ni hindi yo riu ngagietha gagithi thimu-ini ngagietha andu aria mendagia nduthi na ngiona kundu mwe kwendagia nduthi metaga Delphis na mwicio ndina cio kinya evidence Delphis kada yetagwo Hassan ina nduthi na ni reta nduthi na nduthi ni njega na ni njeru ite kumenya mundu ni mutunyani riu we ni waciona ni ndaciona
na nĩ ũrĩa tũgũra kĩndũ niĩ nĩ ngũraga indo online na atiri mwe ndanagũra kinya indo cia goro thĩinĩ online mũtumia anjũragia atĩ indo ici nĩ ikũrehwo ngamwĩra ĩ ona nguo cia gwĩkĩra rĩ ngũgũra na online niĩ kaingĩ ngũraga na online rĩu rĩ ndiakĩona mũndũ ũrendia nduthi na arendia wega hĩndĩ ĩyo nduthi wathi kũrĩa Marirarĩ rĩ nĩ ciendagio kũrĩa Thamburu nĩ cirendio 140 mũndũ ũyũ nĩ 118 na 120 Koguo nĩ ũgũ-save kĩbaũ. Ngũgĩ twendi he mũndũ rũme ikĩrĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Ona ngũgĩthi Mombatha na ndinine. Icio nĩ nyingĩ nĩ mbeca nyingĩ. Nĩ mbeca nyingĩ. Rĩu no akĩigua rĩu. Ũgĩthiĩ thĩinĩ wa internet ũrĩa tũkĩthiaga ũkarĩha na paybill na kĩ. Maũndũ macio mothe ũkarĩha na Safaricom. Rĩu rĩ nĩ ũkwĩra nĩ wamũhũrĩra thimũ. Nĩ ndamũhũrĩra thimũ na twaria wega mũno na twa chat mũno thĩinĩ wa na twa chat na message nyingĩ mũno. Mũno sana. Na twakĩaria na njĩra ũkũhũthĩra process no woe paybill no ũtũme mbeca kũndũ gũkũ nawe nduthi ũkamĩona mũthenya mũna thutha wa thikũ ithatũ. Rĩu rĩ haya we nawe rĩ no choose nduthi ĩrĩa ũrenda. Choose. Warĩkia gũ choose rĩ na wero process ya kũrĩha nĩno na ndamũtũmĩra kinya mbica na ndamwĩra ndĩrenda ĩno na ndĩro process ya kũrĩha nĩno ũkĩrĩha na ngĩrĩha niĩ ndiragĩcia ndĩ mũrutani ndingĩtunywo tondũ nĩ ngĩrĩhaga indo nyingĩ thĩinĩ online ngũgĩ niĩ ndakũrĩ ndatunywo na ndiamenya mũthenya ũcio rĩu rĩ tandũ tũtweterere nĩ watũma mbia nĩ ũgweterera nduthi ndatũma mbeca na nderwo nduthi ĩgoka Wednesday kwĩrĩ rĩu rĩ kwarĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ back in last year mweri wa rĩga atĩrĩrĩ watũma mbeca Saturday na nduthi ĩgoka Wednesday kuguo wĩna Saturday na Monday na Tuesday exactly Wednesday korwo wĩ nduthi igũrũ ona nguo cia nduthi ndiakĩgũrĩte na nĩ ndagũrĩte na ciĩrĩ ona rĩu ndĩcionaga nyũmba kauga ngai gũtwarithia ngari nduthi nĩ njũĩ gũtwarithia nduthi rĩu ndiakĩgũra na kĩ na ndĩna license na maũndũ mothe matikĩrĩ mega ngũgĩ niĩ ndamenye nĩ gũtunywo ndĩratunywo rĩu nĩ tũtue rĩu nĩ weterera ngĩeterera Wednesday rĩ mũthenya ũrĩa werirwo nĩ gũka rĩ ngiuma Thamburu na ngari kinya Nyahururu nĩ ũcio ndoka kinya Nyahururu ngĩũka by Thamburu na Nyahururu ti hanene handũ ta kilomita 100 ngĩũka ngiuma hau ngĩthiĩ mũciĩ ndigũkĩgana na ciana rũciũ nĩ tũrakĩgĩra nduthi na mũtumia ngũrũhia atĩa kũu mũciĩ wake ndwakĩgĩa nduthi egũkena atĩa ekũina atĩa rũciũ tũma nĩ rũciũ tũragĩra nduthi nyamũ rũciũ Nyahururu ngũgĩ mũthenya ũyũ ũngĩ Wednesday mũthenya rũcinĩ ngĩra mũtumia wakwa ĩka atĩrĩrĩ harĩria tũgĩthiĩ nawe nĩgetha nĩhendaga andũ magathiĩ na mena mũtumia nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩre nduthi ĩno ũkĩone mũtumia nĩ ũkũmwĩra harĩria kanda ĩyo ngĩmũhũrĩra thimũ ĩni na tũgakua mbĩgĩka cia nduthi ciũrĩte mbagi nĩgetha wekua nĩgetha njũke ndĩmũkuĩte na ũkĩigua wega mwarimũ atangĩgĩtunjwo wanete mwarimũ atunyĩtwo kũ ĩyo nĩ history mwarimũ atangĩgĩtunjwo peci na mũndũ mũkĩona na mũtumia kũhĩka nyina ndũgũ ndwĩhĩkange tũthiĩ etagwo nyina ndũgũ ndwĩhĩkange tũthiĩ akĩharĩria tũgĩgĩthiĩ agĩkua kana gakwa karĩa kanini tũgĩgĩthiĩ nĩ ithuĩ acio ngaica ngari gũkinya stage ngĩamba ngĩhũrĩra mwanake ũcio thimũ nĩguo ndamũhũrĩra alo tũgĩkĩaria nduthi ĩgũka thaa 8 rĩu anjĩrĩte ĩgũka thaa 3 nona nĩacenjia yoka thaa 8 thaa 8 igĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũkinyire kũrĩa taũni nĩ ndigĩkinyire Nyahururu ũgwĩka atĩa nginya thaa 8 rĩu tigũgĩeterera mũtigũgĩthi mũrĩarĩe kĩndũ na hau mũnyue gathonda to tũkĩrĩ andũ a kanitha mũkĩrĩe kĩrĩa mũrĩaga mũrĩeka gũkũ na kĩ rĩu mkiwa mmebarizi ni kubarizi bwana pikipiki nakuja Kaya ndamĩtaga peg ũrĩa njaruo cimĩtaga ndamĩtaga ndũĩ peg peg nĩ ĩroka excitement ĩyo ni gĩkeno sure mũciĩ ũtarĩ na nduthi kamacini gokĩte mũciĩ nĩ kega rĩu niĩ tũtiagĩkenete mũno ciana nacio itikũrĩa itikĩrĩ ndigĩcitigire ndaciĩra nĩ ndĩroka no kwĩharĩria metereire nduthi hwaĩ-inĩ my friend thaa 8 nĩ wero nĩguo ĩgũka reke njeterere thaa 8 mũndũ ũcio kũmũhũrĩra hwaĩ-inĩ nderwo nduthi nĩ rũciũ
mara mo gukinyai kwaja henetie menyiri meterere thainya megukorwo me hau nyiri na Nyahururu ti haraihu ni andu haitha rimwe na nuthu ni ithaa rimwe na nuthu tene hindi maraita nduthi Nyeri merekeire Nyahururu wapi Ngugi nitwetereire aiya gitension ni kiambia kugia ni kwaja kugia wasiwasi atumia ri ni masensaga maundu na ihenya na no wega akigira na tigutunywo ratunywo na ningi muria o atunyu ndatunyitwo ku no ngitunya mundurume tani andunje ibige bogo thande bogo mutumia ni arasense akianjia kunjira atiriri haiya thainya ni akinya my friend thainya ni akinya ino akinya thainya mutumia akinjuria haiya na mundu uyu ri ngituire ndoe Nyahururu ngimuria nduthie no raiga ku yanjire kunjira Nyahururu town tu hapo kwa barabara gani ngimuria Nyahururu ni gwitu na ndikui niambie ni barabara gani ya mutumia igwire tukiaria kija ndaigwa uga ati barabara gani guo mundu ucio ndoe Nyahururu aiya mundu ni akohoria thimu ona riu gwakinyire thaa 11 mundu akihoria thimu akirenga thimu ndamuhuria ndaroya user busy line busy no abroko ine na broko ngamutumira message Ngugi mundu me aroraga uguo mundu me akuaga uguo ngugithia atia riu ri ngimuhurira thimu ndakijana ucio mundu ni meanjia ku broko ona riu ucio ndakoya thimu riu ndathimire kwa inukire atia riu ri tuma hau ri ngikiinuka mutumia akinjira to thimu ni rui mundu me agutunywo ri ndakua ngoro na ihenya ekengwira ona ucio no ngeterera ahurire kuhura thimu muthenya uyu ngidaroya mweri wiki gituika mweri ucio githii uguo gituika mieri 2 mundu ndamuhurira thimu ngamurana na mbegi no aro ona thaa ici tungimuhurira na thimu yaku no ekuoya nikiu nikio kiandakaririe na kwaja nduthio yakwa ndarihite na kambuni itagwo Boya Limited ona Boya Limited ri kambuni nene thiini wa thi itakiri Kenya theri bibiria kiri yao na ndamoria nacio nao no mare bandwaririe uguo nitamoyagira mundu ucio kone mani mbeca wa moria makwiririe atia ndamoria ri manjirie ati we na mundu ucio ni nyumuoya-ine ngimuria ca twakirihire ni nyuĩ nĩmuonire mbeca na mbeca iria ingira account-inĩ yanyu na mbeca iria ingira mũhuko-inĩ wanyu inyuĩ nĩ inyuĩ mũgire kunjokeria mbeca Ngugi ndaikarire ndiikarire muno thutha wa thikũ cigana ona ngĩthi kwa CID tũturaki namba ĩno mundu ucio onekaga Githurai agoka Ruiru Githurai no heri mokite Naikuru Ngugi nĩ ndaiguire ũru muno nĩ ũndũ wa mbeca icio ciakwa kũra CID nĩ magũteithia CID twathie kũrĩa ri no mbeca ndamaheire ngĩrĩha ngari na nĩ athuri ega na ndĩmacokerie ngĩrĩha ngari twarĩhaga 10,000 kuma Nyahururu na ngĩmahe mbeca iria ndakĩmaheaga ndahũthĩrire 30,000 nĩ ũndũ wa CID matraki mũndũ ona mũndũ nĩgetha ateithio nĩ CID nĩ mbeca bati arutaga nĩ mbeca arutaga nĩ ũkũrĩha ngari na ũkĩmarũgamĩrĩre gĩa kũrĩa na ndũĩ no nginya nĩ wĩra waku maragĩthiĩ ti wĩra wa thirikari mathiĩ no nginya marũgamĩrĩre irio no nginya marũgamĩrĩre nyũmba ĩrĩa megũthiĩ gũkoma nĩgetha manyite mũndũ ũrĩkũ nĩ mekũmũnyita matiamũnyitire Ngugi kũ we nĩ wona ta makũhiũririe thigari niĩ nĩ nyonaga ta andũ acio mandunyire niĩ nyonaga ta mahenirie rĩu rĩ mũkuma nao Naikuru tũtiaumire nao mũkuma kũ niĩ makĩndiga Nyahururu makĩoya ngari magĩũka Nairobi magĩũka gwĩ kambuni ĩrĩa mũndũ ũcio kũrĩa arutaga wĩra moka niĩ ũrĩa kũringana na mũthigari ũrĩa anjĩrire tondũ manjĩrire ona twathiĩ nawe rĩ na mũndũ ũcio nĩ egũkuona rĩ no gũkorwo na icanjama ici kũringana na mbica ĩrĩa ndamaheire na kĩna ibandĩ na ndũrĩ matĩra kĩ mũndũ ũcio rĩ maugire twathiĩ kũrĩa rĩ mũndũ ũcio akuona nĩ ekũrehe gĩcanja na nĩ ekũmenya ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kaĩ mũrĩ muonana nake tũtakĩrĩ tuonana nake mũndũ ũcio tũtakĩrĩ tuonana nake rĩ online na we ndiũraga to wachezwo we nawe andũ acio nĩ nyonaga Ngugi ta machezi rĩu no mũndũ agĩtunywo reke ngwĩre Ngugi tũrĩ mũndũ tondũ rĩu ũmenya CID barakwĩra atĩrĩrĩ atĩ we mũndũ ũcio akuona egũkuona atarenda kũĩ tiguo ndameraga makĩnjĩra nĩ tũgũgĩthiĩ magĩgĩũka magĩthiĩ kambuni ũrĩa mũndũ ũcio materakire thimũ kinya kũrĩa athiaga kũruta wĩra nĩ mathire niĩ ndĩciragia nĩ mathire tondũ mũthuri ũcio ũrĩa yaheire story rĩ tondũ athire kũu mathi ũcio nĩ mũnene wa CID Nyahururu nĩwe wathire kũu ũguo ndangĩkĩhenia mũthuri ũcio nĩ mũthuri hakuhĩ rika rĩa baba nĩ mũthuri wĩna gĩtĩo we amũra no rĩu athuri acio thikũ ici nĩ matuĩkĩte kwa thuri manyoga mangĩ no gũtunyana rĩu nĩwaigua magĩgĩthiĩ mathiĩ rĩ agĩũka rĩu akĩhe ũhoro
agithie akirutirwo computer riu uria heaga uhoro ngiruta computer akirutirwo maundu mothe aria marutaga wira ku metha namba ya mundu ucio matiamuonire na mundu ucio thimu yake eturaga onio na thaa ici pay bill ri ni yako pay bill ni ya Boya Limited Company adojo ni orauma kinyo muthi tondu gungituika atia kambuni nene yo kaine thiini wa thi iroera andu mbeca ikoya mbeca cia andu yoya mbeca icio cia andu ikanengera mikora kwaja cienderetwo Safaricom ndamahurira thimu anjirie njoye thigari thie kwa Boya Limited manjokerie mbeca icio ciakwa riu ngugire ni ngiona ntukugiana muno aiko cia ndamahe thata na mare muri riu tuthi na okou pay bill no ri ni ndauma kinyo muthi tondu ni atumire gatuma mbeca ciakwa to the wrong person. So aikoro mbeca citagithire kwi mundu na ciathire gwi kambuni ndiguo njugaga ndie ndoria kambuni manjirie ati mbeca ciathire kwi mundu kudet bill mundu registrate kiria Safaricom wa moria ri pay bill makurie ni yao pay bill ni ya Boya Limited Company ona dikire na message iyo ndagutumagira ngugi Boya Limited Company kedna message iyo tabirore message tarora ura thoma ke girigana ria twendi girigana ria twendi ugituma kwa Boya Limited Company ongirora message iyo ngugi no one riu ri na ni maregire gugucokeria andu acio ngugi ndoka guku nigetha nyone ka kihoto giakwa no kioneke andu acio ni maregire kunjokeria mbeca icio na ni kambuni nene thiini wa na ni yoikane thiini wa we ko kambuni nene iratunyana ri ithuĩ twĩ ha ngugi Kamithome kende mithome okay kamithome tondu we wina toni ndiametha hana ndiamiona kamithe kuringana message iria ndagutumiire riu ri wa matumira riu moigaga mbeca itingirie kambuni-ini yao mbeca moigaga ati ciaingirie no riu ri mbeuga mbeca ciaingirie muhuko-ini wa riri wa mundu ucio no warora ri pay bill ni yao pay bill ni yao ona ingĩkũrutĩra pay bill iyo tiga ndute pay bill iyo pay bill ni yao pay bill ni ya Boya Limited Company ngĩruta message iyo na message iyo yathoma ngirigana ria twendi twatumite gwi kambuni ya Boya Limited Company na ni ndiciragia kambuni ni itunyanaga ngugi tondu ndeciragia kambuni ni andu ega andu matari maundu andu matari mathina kedute message icio documents riu kuba inde ndukira wakora nduthi riu nduthi ri ni kiroto nduthi ni kiroto ngugi umitaraga iroto-ini riu ndimitaraga iroto-ini tondu ni yagithire andu acio ni mandunyire na makindunya na mandunya ri na ngirigwo niki giatumire mandunye message ndiramiona no ni ngumiona oro riu ni sawa ndi no ho ni gutunenge tukumirira ni ukumiona hau riu ri ino ngugi good ino yo aiga atiriri it confirmed 120,000 sent to Boya Limited account ni 07 iyo ogituma account wekirire namba ya mundu ucio tondu guo maugite kuringana na Boya Limited Company ri utumaga kwi account ya mundu uriku ucio no account iyo thiini wa Boya Limited Company no pay bill ni yao ndungituma mbeca icio straight away no utumire through Boya Limited Company akoringi ni umwe wa riri wa andu a marutaga wira I think so riu mundu ni uremetwo kumutrace gia fiu mundu ucio ni ndaregire kumutrace ona ingimuhurira na mbenga igwe ni ni no kuria ngarengaga no ari okuo tuwe namba yake tuwe namba yake akuwi atia anjui ta ungimuria ndung'uri ni amenyaga nini nguhe namba yake aragia ruga iriku aragia githweri kahari tuhure namba ino acha tusikie atia kuwi atia anjui ndung'u twikire gaka nigetha riri nigetha tuigue uria kuga tusikie vile atasema ahora akorwo ni acenjetie namba tayo ni yake aigua ona ngimwena nduthi uragurania kwa ihenya muno etagwo atia etagwo Hassan hello
Yes, hello. Hi Hassan. Hi. Niko salama sana. Ndio. Mimi naitwa Charles. Na mimi mtangazaji. Ndio. Kuna jamaa kwa hapa anaitwa Ndungu. Ndio. Anasema kuna siku alikuwa amekutumia pesa umupatie motorbike. Ndio. Lakini hukumpatia. Ndio. Sasa juu tuko naye hapa tulikuwa tunaongea. Naam. Wewe unajua hiyo kesi? Ni vizuri ukiwa na majina yake mbili kwanza. Majina yako mbili ni gani? George Dongo. George Dongo. George. Yes, George Dongo. Na alifanya transaction wakati gani? Tarehe 26 mwezi wa 8 last year. 26 last year mwezi wa 8. Mwezi wa 8 last year. Yes. Si niangalie kesi yake alafu arudishwe tu pesa. Utaiangalia hiyo kesi? Ya mtaiangalia ya last year. Ndio, alafu nitasave namba, nitampigia. Ni sawa. Namba yake uko nayo? Niko nayo. Kwa hivyo utampigia? Iko tu kwa system. Ndio. Okay. Tunaamini mambo yote itakuwa sawa, ndio roho yake itulie. Kabisa. Asante sana Hassan, tunashukuru. Nashukuru sana. Asante. Mbona yako ni kwa ya kwa dagi Kali no igwe horocio. Kali no igwe horocio wole. No igwa. Ndio pesa ndio gucokerio. Na ni no nyende ajokerio tondu ni andu arite hathara muno. Igana ria twendi. Ngugio ngorora message ino rio na tutumite ndari kana mwari twendi ki. Ndakwe ndakwe mwari twendi wanu. Wale Saturday na inya. Wale natumagira message yo kanitha. Mundu andunye. Atubeirwo ku atubaka kanitha. Ndari kanitha ini. Ora kono kangari mwitira tuli akigu. Tikuga matiku yona kanitha ini. Tondu arä kä gongona ire atä ngiuma kanitha hau ata nä gutumia mbeca ona to Ngai tatumire mbeca ici na bengi ya Equity tondu ingä gacinyitä ra kå na no igå rä araria wega nä må tumici må tunya nä må ru må no ci ta njä ra mä erio yothe njikarä te tarä ndona mbeca ciakwa na ngå gä kä hoto kä u nä ngwenda å rå mä rä re rä u tondå twaria nake na namba yake å rå mä rä re tondå rä u må ndå å cio nä wa maheni ona mä erio nä mä ingä å må thä nä mweri wa kana kuma mweri wa kana na mweri 21 rä ndamå tå mä rä icio ngiri igana rä a twendi na nä gå tå ma through pay bill number through kambuni iyo mbeca icio tibatiä kå ra tondå rä ona kambuni ya Safaricom no ihota gå trace mbeca icio na mbeca icio tuä ki wa gå korwo å gä cokerio no harä a ndagä a na njika harä ha thigari icio nä ciahenirie ngå gä no thigari icio rä ona mangä å ka no marie wira wao nä andå ega nä andå very straight by the way nä aratakwo ke tå gå atä rä rä tuikaga tå kä må rå magä rä ra nä getha tuone kana hihi nä tå kå mwarä ria nä å kå mwarä ria ngå gä no mwä re mbeca ciakwa nä ndä renda na njokerie na rä rä a akanjokeria ndakanagucie tondå nä aganu rä no tå mä acoke agucie nawe wagä kiri tå wogagä tå o rä o ke wambe å tå mä re kahari må ndå å cio ndä må geretie ngå gä å kå ndå rä wa gä stress ni ndirakomaga ni ndakomwire for 3 consecutive days ndatunywa mbeca na thigari wa mahe namba yake matimuhuragira thigari mamuhurira ona mamutumira message ndangioya ngugi na niki yakuoya ni ndiui ni ngugi ndiui wewe ufikiri unachezwa na watu wewe fulani haya kesi ni twamioya na ni tukurumiria nigetha tuone hihi kihoto kire gikuone ngugio ni ramaka akoya thimu we ndũigua twarie nake we na tumana no ko ni mani makona karurumi kega muno na eto ko riu amenye namba yaku arenge aca ni tukurumirira tukiri na nyingi ni we ukiri na gitiga tukamuhurira na ya kahari tukamuhurira na ya mundu ungi nginya turumirire tondu mundu ucio natumire ngie na stress muno ona to ni yika even my wife ndari agia thayo kuma hindi ona dio ri atarwarire my wife hi ungenda gutara ndura maraturira haha te horo wigi kugura indo cia online kugura online ti thina tondu ni tondu ana kigura na ti kindu kimwe ona indo cia goro ni ndanagura indo cia goro ni kugura indo cia kinya ngiri 20 no kareherwo tondu ni tukigura nguo online no ikarehwo cia mbeca nyingi no ingenda kwira andu memenyerere andu muno andu online kuri andu o ruthi-ini wa online marahuthira online nigetha gwika biashara ciao na nigetha matunye andu aria angi mbeca ni ndi mwarimu ndie ciragia no ndunyo ngugi ni ndie ciragia ati muthenya umwe ni ngakoma uguo mundu rume oye mbeca ciakwa ngiri igana ria twendi
Nĩ ndarora mũno last year. Ona he ngĩgũtũmĩra message nĩ kũhorera ndonire meciria makwa nĩ mahorera. Na nĩ ũka channel-inĩ itũ. Mũno Ngugi. Nĩ ngwendete mũno kuma last year. Nĩ ngũrũmĩrĩire mũno tũrũgano twaku na nĩ twega. Rĩu igĩra andũ kinya mwarimũ nĩ atunyagwo. Ona mũthigari to agĩtunyagwo. Na mũndũ no atunywo wothe. Ona ngari nĩ thiaga ũguo. Atĩ ti ũkagũra kĩndũ, thiĩ nduka-inĩ wone kĩndũ kĩu ũragũra nĩkĩ. Especially gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩna mbeca nyingĩ. Nyingĩ tiga kĩrĩa ona gĩkorwo gakiri no gĩtunywo gatikĩ no horo. No ici nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ mũno kĩndũ kĩa mirioni thi wone nĩkĩo gĩkĩrĩha. Gakiri ti thĩna kana 800. Ona ngiri 5 ti thĩna. No tunywo ngiri 100 rĩa no mũndũ ũcio ndamũtũmĩre kinya cia transport. Ngĩtũmĩra mũndũ ũcio kinya mbeca ingĩetagia. Ndini ciake akĩnjĩra nĩ ũtigĩtie ngiri ngĩmũtũmĩra. Na no igua raiga nĩ ta ngari ya alifandiwe. Igua. Kaĩ ngũribandĩrwo kuma rĩ? Kana ũcio watũma mbeca ndĩnatũma twĩna gwĩtigia. Nĩtũkũmũrora nĩgetha tũre kĩhoto kĩu ũrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrũmĩrĩrwo. Tondũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ mawatho marũmagĩrĩrwo na nĩ kũrĩ kĩhoto na nĩ kũrĩ ti mũndũ batiĩ gũte kĩhoto gĩake na ti mũndũ batiĩ gũtunywo. Koguo nĩ tũkũgeria harĩa tũkũhota nĩgetha tũgũteithĩrĩrie. Rĩu ona handũ hangĩ handigaga Ngugi rĩ, mũndũ ũyũ Jumia Deals. Mũndũ ũyũ Jumia ndũ ũrendagia indo kũu wamũkora kũu. Thiĩ gwĩ kambuni ingĩ ciendagia indo online kinya Jiji kinya ekuo na thaa ici ona tũngĩrora na ekuo etaga Hassan. Rĩu rĩ tondũ twĩna evidence na tũrĩ indo icio ciothe nginya transaction icio ciothe wĩ nacio na indo icio ciothe wĩ nacio nĩ tũkũhopu Ngai nĩ ekũhingũra. Ona invoice ndĩ nacio iria ndũmĩire kũringana na ũrĩa anyandĩkĩire akĩnjĩra atĩ nĩ ũrareherwo nduthi ũreherwo helmet 2 anga insurance ya mwaka ona ũmũthĩ Ngugi mĩeri 3 ĩthirĩte. Ona insurance ndĩokire. Ona gũtirĩ kĩndũ kĩndũ gĩokire. Ona kĩ Ngugi. Ti kũrora gũtheri. Kĩndĩ gũthekerera tondũ rĩrĩ. Ndĩrakora Ngugi ndiakomire thikũ 3. 3 days ũtarĩ wakoma thikũ 3. Rĩu tona ndũngĩrĩhinga. Na ndikĩrĩ ya mĩrani ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Ngai. Haleluya. Ndio ũrathiĩ ũkũnjĩria andũ mere atĩ nawe nĩ ũtunjirwo. Wahota kũruta wĩira. Kana harĩa mbere. Atĩ mwathani agocwo. Na wĩ mũtunja. Ngai akorete mwĩhokeka. Kwĩhokeka no thiĩ kwĩhokeka kũ. Kwĩhokeka kũ Ngugi. Atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku kuona nĩ ũtunjirwo kira. Ũngĩthiĩ kwĩra. Ndũngĩhota kwĩra andũ agĩcagi ũngĩmera atĩ mũndũ ũyũ mũthomu ũguo na agatunjwo mbeca icio. Kaĩ mũkĩigua atĩa? Ngugi. Tajira. Ndiĩ kana nĩ raimanyire ũtungĩtwo ngiri 100 rĩa twendiwe. No tukomwe. Tiga ũguo na ndagĩka. Ugoro. Eroreri channel ĩno ya Ngugi ndakena mũno nĩ gũka gũkũ na Ngai arathime Ngugi. Nĩ mwanake ndona mwanake mwega mũtungu na gũtuĩka ndaici arerirwo nĩ Carol the health coach yanine. Nĩ ũndũ wa nĩ ninaga na kũrĩa. Ndakena mũno gũka channel-inĩ ĩno na nĩ ndona Kahari nĩ mwanake mũnini na nĩ mwanake mwega very handsome. Na ndakena mũno gũka gũkũ na kũitũrũra na Ngugi no nyende kwĩra andũ mũndũ ũngĩenda kũnyita na mũndũ ũngĩenda gũkĩnyona no ndĩmahe namba yakwa ũngĩenda ndĩmahe na mũndũ ũngĩenda gwĩthomithĩrio mwana ihinda rĩrĩ tũhingĩte cukuru no anjĩte tondũ ndĩkĩrĩ gũkũ Nairobi no anjĩte mũndũ ũngĩenda gũthomithĩrio mwana wa primary no anjĩte ndĩmũthomithĩrie mwana wega. Njĩtagwo George Ndung'u na ũtorĩa ngugĩte hau tũkĩanjĩrĩria na namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 737 398. Njokere rĩngĩ 0725 737 398. Ndakena mũno Ngugi na Ngai akũrathime mũno. Asante. Na gũtũũrĩrie. Na nĩ twaria na Hasani. Na ona mũndũ ũcio andunyire rĩ. Ndamaka mũno nĩwe ũkwaria nake. Tondũ tũgeretie kinya CID cia mũhũrĩra ndangĩoya thimũ. Kinya akerwo report CID Nyahururu ndangĩũka. No wenda ona amũhũrĩra na aria wega ta mũndũ wa gĩtĩo mũno. No ndĩkoni mani gũikoragwo ihana. Tũkũgwetha. Tafuta. Arĩ gani? Ngobu kĩhoto gĩakwa nĩ gĩkuoneka na Ngugi. Na Ngugi ũrathimwo mũno na Ngai agwĩke wega. Thank you. Asante sana. Thank you Mwalimu George nĩ akorwo akĩanĩrĩria hamwe na ithuĩ na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmera rũgano rũu nĩgetha tũkũmũteithia atĩa na njĩra ĩhana atĩa. Na ũkorwo na rũgano ta rũu hihi ũkoretwo ũgereire maũndũ ta macio no wende kwanĩrĩria hamwe na ithuĩ ikara ũkĩaranagĩria na ithuĩ no tũgũgũteithia harĩa tũkũhota nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ mothe andũ nĩ makonagwo ni. Nĩ makonagwo. Andũ nĩ makonagwo. Niĩ ndakonirwo na ndiĩ ndakonwo niĩ ndieciragia no ngonwo. Rĩ koguo rĩ tũthiĩ tũkĩaragĩria tũkĩanagĩria na ĩko mũndũ ũcio arakwarĩria ũguo Ngugi rĩ. Niĩ
Arugano na gakwari na karamugambo kego. Ura ahoreire. Ahoreire ta muthuri mwega gitina ko ni mani. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia wanya mũndũ tondũ rothia rambe kũkirumĩra ng'ano citũ. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Na tũrakwĩra nĩ tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhoya irio, twenda irio cia kũhe andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Kwĩna andũ marabatara gwakĩrwo, kwĩna andũ marabatara irio cia kũrĩa. Angĩkorwo hau na Ngai nĩ akũrathimĩte mũno hena irio ũngĩtũnengera, please do that. Na wĩikare ũkĩanagĩria na namba yakwa ngũhea yakwa direct ya kwanĩria na niĩ 0710 281 552 0710 281 552 anĩri hamwe na ithuĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. O nginya hĩndĩ twakorwo tũkĩona hĩndĩ ĩngĩ, njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ, ũcio thutha wa kamera wetagwo Charles Kahari. Tuonane hĩndĩ ĩngĩ. God bless you. Na no igua nĩ hard some man very single. God bless you.